Muciĩ ũyũ taũni-inĩ ya Maragua turatũngwo na kũhingũrĩrwo kĩhingo nĩ muiritu ũyũ. Ũngĩmũrora wega ndũngĩmenya arĩ na wathe o wothe, no wamwarĩria ũgakũrana wathe wake. Beatrice Jerry andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba gũkũ thengia ya wathe wake wa kwaga kũigua na kwaria. Kũringana na arĩa mamwandĩkĩte, arutaga wĩra na kĩo nginya gũkĩra airĩtu arĩa manandĩka matarĩ na wathe. Thoko nĩ athiaga na agathiĩ nginya nduka, gũtirĩ kũndũ atangĩingĩra tondũ onake nĩoĩ kũ interact na andũ. Mũthuri wa mũciĩ ũyũ Amos Maina nĩ atarĩirie ũrĩa ahĩtũkĩire maũndũ maritũ thikũ cia mbere mũirĩtu ũyũ andĩkwo. He mũthenya ndokire ũtukũ kĩndũ thaa ithatũ na nĩwe warĩ wika nyũmba. Ndageria kũhũrahũra mũrango gũtirĩ mũndũ ũngĩigua. Ngĩgeria kũhũra thimũ yake ndaraigua ndaroya. Na bindirwo gũthiĩ ndirica-inĩ harĩa akomaga ndĩmũmũrĩke na toci nĩgetha anyone okĩre. Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ aya angĩ nĩ atĩ andũ mataiguaga kana mataraigua no andũ ta arĩa angĩ, na mena mabatara na wĩra wao nĩ mwega biũ. Nginya kairĩtu ka mũciĩ ũyũ karĩa kaingĩ makoragwo na mũirĩtu ũyũ rĩu nĩ kamenyete kwaria na ciĩko. Nĩ abundithagia nginya mwana wakwa wĩ mĩaka 3 sign language, na nĩ karamenya nginya thaa ici no kahote kwaria in sign language. Nĩ ahotaga kũdili na mwana wakwa wega tondũ amũtwaraga daycare na akamũcokia hwaĩ-inĩ, na ona ũngĩmũtiga nake nĩ ahotaga kũdili nake, nĩ ahotaga kũmũhe irio, nĩ ahotaga kũmũhe kila kĩndũ arenda. Mwena-inĩ wake Beatrice nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake mũciĩ-inĩ ũyũ, akiuga nĩ kũingĩ anathiũrũrũka agĩetha wĩra no akamenerwo tu wathe wake. Nĩngenete mũno because nĩ ndethete wĩra kũngĩ na gũtirĩ mũndũ andũ mendaga kũhe wĩra. Hĩndĩ ndokire gũkũ bamĩrĩ ĩno ĩkĩhe wĩra, rĩu nĩngenete mũno. Ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra kũhe mũirĩtu wĩna wathe wa kũigua na kwaria wĩra, no bamĩrĩ ĩno nĩyonanĩtie wendo mũnene kũrĩ mũirĩtu ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.